Waziri Benson Masubo Chacha kinyirio mbere ya mucirithania Francis Andai kaunti ya Nairobi kuria kanire thitango icio. Chacha no athitangirwo kwamukira ciringi 20,000 kuma kuri mubunge wa James Jakoyo Midiwo agikugia wara na kuga ni murugamiriri wa atumia kaunti ya Murang'a Sabina Chege. Kogena kuo ekoirwo a wici wa githuri ni makinyirio igoti-ini na kuhingirwo kwa mathaa 24 niguo guteithiriria kungania wuira mukindireku mbere ya matuirirwo cira wao. Lavenda Kinyi, Wycliffe Nyakundi, Orwaru Shimton, Ambassa Khan, Teresa Richard na Rose Richard megukinyitio mbere ya mucirithania Francis Andai makuruhanitio na thitango cia wici wa githuri kaunti ya Nairobi. Kuringana na maafitha a borithi ni mareketie kuhithukia indo cia nyumba iria kuratuika ekwirwo acio maiyete ari hamwe na maratathi ma fegi, ngari 2 na thimu cia moko. Maratathi ma fegi na tugitiriha namba ya kaunti iri igomeirwo ni ng'aragu mahinda kwa mahinda ni ikinyitie 29 kuringana na ruhonge rwa kuhurana na ng'aragu. It is imperative to ensure that the strategies put in place will address the historical injustices and challenges faced by pastoralist communities to ensure transformation of these areas. Kuringana na minista wa utabrukia wa mahinya Eugene Wamalwa ulio kwaragia hindi ya mucemanio utwarithia wa nambere mwena wa Naivasha kaunti ya Naikuru neugite icigo icio cina makiria ma eka 24 kuria mangireithĩria mahiũ mao ũndũmwe na eka ingĩ 9 cia ũkũria wa irio kuria thirikari gutigirira ni yambika tabarĩra ya uhandi wa irio toria wa Galana Kulalu niguo kunyihanyihia murigo wa kuheagwo uyo kunyihanyihia murigo wa kuheagwo ũteithio wa irio mahinda kwa mahinda.